Era mwithiro ni akigatiriri ni ndigire university njike ba degree makwa nenda nikaoshe mtu vyebo hapo ni haku kitakulamba ni akane goko menye niki kiu wagire na muthenya wo muthenya kio ndi haha umuthenya kuhunjia ndirahunjia by the way njuwe ngihunjia umuthenya kuhunjia ndirahunjia ndiroka kwariria andu ufata wa kumenya na gukurana mahinda ma muturire kana seasons cia muturire uguo ni kuri mundu mugi na mukigu kuri nginya ikia thaka biu no ni ndoro imundu mecire icoko guo na nderuta ici citu guo imundu urona handsome na nikio ndamerire toro ndake ndi handsome and financially stable na good in bed no niko ni ng'ombe ya biu kore ng'ombe ndirio mutwe ng'ombe ndirio itwaro erengi iria ngi githomithio cukuru igitwaro cukuru ithomithio there are things that don't matter in life maundu mare anake nikio ndimeraga atiriri gutindo gitengerania ati ukahikania waka no akwira mutumia nenda gukora wakite nyumba ya mathogothanio hau atene mucio mwaki actually there is gutiri joy gutiri gikeno gikirite ngugi mukiona na mundu ucio waku mukanjia guita mahiga mwe hamwe mukanjia gubanga kamucika mwe hamwe mugathondeka tundu tu mwe hamwe that is the great thing. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyitoga ni thini wa tafara itu muthenya muthi ni njitogo wa Karanja MC uranyamo krema kwa kumagia muka wa Golden Palm grani muka mwega ungiko huruke na family yaku na arata aku tukuragira tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na rimwe tukuragira maundu maritu andu makoro makigerera kwenda andu angi moka kuri tondu mekwenda ku reduce my stress na tukuonagia meke ya kugacira terio heago ni Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Are you an ordained minister and you have always wanted to construct a house but you are not able to construct because of money challenges? I have good news for you. Now we have an offer running all the way until the month of August. We are giving 100,000 discount to all ordained ministers who might be having personal project or even congregants project, but they are not able to complete because of money issues. Please come to Promito. We'll assist you. You just need to give us a call at 0729 506 506. Identify yourself, tell us where you minister, and then thereafter open an account with us, and we are going to give you a discount of 100,000 for every project that you are undertaking. It is the month for the ordained ministers, regardless of whatever denomination that you serve with. Please, Promito is there for you. We want to partner with you for every construction project that you want to undertake. Give us a call at 0729 506 506 or write to us at info@promitolimited.com. info@promitolimited.com. You know what we do? We assist people to construct and we also give them finances. Please give us a call. We partner with you. Asanteni sana. Thank you. Gakunyitoga ni thini wa tafara itu muthenya muthi twina Pastor Degwa Bull thini wa tafara itu no mbere ande munyitite ugeni ni wega ngurikana teteri na Africa ni endia broti guthi guku bururi-ini na mena project jeru mararuguria marakwira atiriri we ona tongiona mbeca nyingi ri no mekigire 10,000 5,000 mbeca ciaku ciakinya haria cigakinyira ri ukaherwo broti ho etagwo Smart Investors Club na kenda kuhe namba ya Mr Simon kwa tukira 0713 64 22 21 ukoroke ni hamwe nake gakunyitoga ni thini wa tafara itu muthenya muthi karibu sana no kana ngengere ni ndoka na nyamu kwani iko nini oya goraga sati au kagututisa andu agicagi atiriri agera ngurani yageria Nairobi ono kio haria tuiga gututigago hamwe na andu agicagi andu ndeiguite MC wakiuga atiriri andu a Nairobi muikoke kwa niko murare nguku na ng'ombe na ki uguo na wanda gukumuthimurire githeri haria rugongo nie mundu angenjira ndoratuga ati ba MC bera mundu atiriri ati andu gukukiriria andu iti ndingiukira ni ndungeguo ana tocio tiga kurakara tondu acha ni ndingiukira mugeni reke ngwire ngo mugeni ni ruwi gutiri horo wa ruwi mugeni ni ruwi aikoro wi ruwi ndungiukete na ruwi ruticeragirwo we rukoragwo rugibugia andu a murakarite atia acha andu agecagi tutienda gukuo wa no mai tukaga na tu andu a gitu tathiraga twa buraki tutienda go atiriri andu aguku reke andu ageni tubambe mari tondu ithu tutire na nda no imundu icio nacio ni ikoragwo no rimu tondu riri imwana
hau na ciretu na uguo cikarithĩtio uguo ciĩcetete uguo na makuo makuhĩ ona gĩa thuri na atumia magiũkĩra na iretu angĩ mũndũ ndarĩ thoni na anake angĩ wehagĩrwo nĩ mũthuri wĩna mbuĩ te ũikarĩre thĩ ona ehagĩa na mũtwe kuwa na mũtwe hau nĩ twanyitanĩra kidogo tũgeithie yes niĩ ndĩ ndoka na ndĩ na thayũ ambe nĩ gũkũgeithia ndageithĩka na kũgeithia mwĩroreri witũ nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno o kũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩroragĩra tũkenaga mũno nĩ wendo wao na wendo wanyu nĩ ũtũkenagia gũtwandĩkĩra gũkena nĩ mĩario twaragia haha ona arĩa matũkireticaga gũtũkireticaga na gũtũruma kwĩna andũ angĩ moiga mũratheka atĩ hau ta hiti urenda tũrĩrĩ please tũgatũrehere depression ciaku we nĩ kwĩna andũ makonathĩra nawe nĩ tondũ ũguo hana if you have decided gũikaraga maica ngurume ta wĩ mũkuĩre hingo ciothe nĩ haku ithuĩ reke twĩkenere angĩkorwo nduonaga arũme magĩtheka gũkũ nĩ mathekaga tiga gũtũra ũrĩa ngwathi cia mũtherũkio akorwo warĩ na mũngwethe wathekaga ũkona ta ithuĩ ti ithuĩ angĩkorwo arũme nĩ ngui ithuĩ tũtirĩ ndiakũrire kũrĩ maugaga iria igĩrĩ na ĩngĩ kamera-inĩ ĩngĩ tũiguage kĩgwetwo hau tigaga kũrakara this life nĩ wagĩrĩire gwetha maũndũ ma gũgũkenia koguo o ũrĩa matwamũkagĩra nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ Ngai aromũrathimaga na ahingagie merirĩria ma ngoro cianyu great niĩ nĩ ndoka rĩu rĩ ndũkĩamba ũgeithia andũ aya nĩ ndamageithia oro rĩngĩ mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega hingo ciothe na niĩ njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na nĩ niĩ njũkaga na nyamũ ĩ haha na tũkũmĩrumie last time by the way we cukuru wekaga atĩa we ndiĩ itebenyaga ndũrĩ kwa inya kana gwa ciũi ti games ndũkoneka by the way tipi ndũrĩ kuo ti nyamũ ici ciaragwo anga music festival ndirĩ ho educational trip ndirĩ ho gũthiĩ kuona nyamũ ndirĩ ho no Ngai nĩ mwega tondũ harĩa mũndũ ambagĩria tiho arĩkagia no ĩndĩ mwe ndahetwo kĩo kĩa best improve nimĩte namba 39 ngoka 28 hau no mũciari onete ũteithio waku mũtũrĩre-inĩ no rĩu ũkũmũria atĩrĩ mwarimu wa man hapa ulisema sitaenda mbali mwalimu wa kem haha ũrona tũrĩ gũkũ reciria nĩkũ mũndũ reciria gacĩro gandika ũrĩa arekire wega mũno arimũ acio nĩmatũkua kaũndũ kega ndirathĩra na arimũ we respect you and we love you and we love you no andũ mokaga gũkũ no amweri tigai tondũ mwana ndaranyita subject yaku doesn't mean atĩ mwana no nginya succeed na mathabu rĩu niĩ I was very poor in math actually niĩ na ciana ciakwa hakinya nĩ mathabu ndĩmena katari-inĩ mamu wanyu ũndũ ndĩreka ona kaharire to wa gũtindĩkwo kĩrathi biũ nĩ gũthia akoneka ũrĩa gũthirĩra nĩatwarwo tũtarĩ na kahari yacu tũtingĩoya ithuĩ tũtiũĩ tũgũcetera nyamũ kũ hũra nyamũ hau hena point nĩ wa gũtindĩkwo gũtingĩgiria andũ magagweterera mũthenya mage gwĩka ũndũ nĩgetha ũke rĩu ona nĩgetha tũkena gũkũ tondũ tuthiaga ngĩigua no nginya ndĩmweterere na ndingiuga na ndakwĩra ona angĩkorwo ndonekaga TV-inĩ no nginya ũrĩmweterera nĩ tondũ gũtindĩkwo kĩrathi gũtingĩgiria andũ magagweterera uga imeni na mathomara kĩraci wa andũ nĩmarĩkirĩra arĩa thukuru niĩ ndakoreire my brother na my sister twarĩkanĩire class 8 tũrĩ andũ atatũ anyina ũmwe tondũ gũtindĩkwo maragĩria gũtindĩkwo nĩ makwamire nginya ũkona mũndũ erwathiĩ kĩu kĩngĩ arenda nĩ Kenya njikarange 7 no ũndũ ũcio ndũngĩgiria Ngai agũkinyie na agũtware harĩa endaga gũgũtwara koguo rĩu nĩkĩo ndoka ũmũthĩ na nĩ ngenete niĩ ndĩ o kũrĩa Rũirũ no ndĩrahunjia na no ndĩraruta wĩra wa Ngai by the way niĩ nĩ passion na music mũno ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo niĩ nyendete ũini mũno although ndĩ cukuru niĩ ndiakoreire handũ thĩna ũrĩa ngũgĩ mathĩna marĩa twekorire thĩinĩ wamo nĩ kũrerwo nĩ aciari na arutani matoĩ gũtwĩra nĩ tũrĩ potential ya maũndũ marĩa tũngĩka tondũ na aciari aingĩ hao na airĩtu aingĩ erirwo thiũrũrũka na anake mũno gũkũ thiũrũrũka mũtari ũyũ ũnjiarĩre ciana ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda ũciare ũke ũihũrie gũkũ nĩkuo academy
na riu rangibokero we ni aru methirwo ari biu riu mathia matari ni autini utige kubuoria ucio ti murugamo wakwa riu ri kana ndoigua bakirwo guo ene meragwo aciari tene matioe kwira ciana atiriri you know you can become someone you know you can become a great person nui Ngai ni akurehire thino na gitumi yani tumerio tutoragio ni aciari ri ndathie mucire mwana murure kwa neiba kumenyeke ndaciarire atari mwaga gwakiriria githeri niko kabundie no ni atumia acio ri ti kwenda ni uria mekoririe atiriri onao makihika ri matiakorirwo ma fulfill na muthenya wa muthe utirahunjiria andu akuhika anga kwariria andu anga marriages working if yours is working let it work if it is not working tha cidungi tuigua ritotoire haha tukwiraga ora kiko gikiega oyo tutwarite hikweha tuturito kiuga it's a scam ono muthe tutioda gugucenjia it's a scam ni haku riu it's a scam ni era muicirio ni akiga atiriri ni ndigire university njike madigiri makwa nenda nikaoshe mtu vyombo hapo ni haku ni kitakulamba ni akane goko menye niki kiu wagire na muthenya wo muthenya kio ndi haha umuthe kuhunjia ndirahunjia by the ndu ngihunjia umuthe ni kuhunjia ndirahunjia ndiroka kwariria andu ufata wa kumenya na gukurana mahinda ma muturire kana seasons cia muturire tutanaingira mitambo-ini wa njira na ndona ni uthomaga bible yaku ndi muthomi bibilia biu thiini wa thaburi cigana uguo mugua tiguo ngoro aradi umuthe turoka kwariria andu gukurana mahinda na maundu maria magirire gwika every season thiini wa muturire na andu aingi matimenyaga uria magirire gwika thiini wa muturire wao na nikio thaburi irauga thaburi 90 ni Daudi waririe verse 12 akiuga atiri mwathani ndeithia gutara muigana wa matuko makwa na ndarikia kumatara ri nigetha ngie na ugi wa uria njagirire gutura muturire uyu ngie na ngoro ya kuhiga ngie na inatha wati kuatiri ngie na interest ya kumenya happenings of life koguo ni kuri mundu mugi na mukigu kuri nginya hikia thaka biu no ni ndoro imundu mecire icoko guo na nderuta ici citu guo imundu urona handsome na nikio ndamerire toro ndake ndi handsome and financially stable na good in bed no niko ni ng'ombe ya biu kode ng'ombe ndirio mutwe ng'ombe ndirio itwarwo erengi iria ingi githomithio cukuru igitwarwo cukuru ithomithio koguo ri Daudi arauga atiriri mwathani undeithie gutara matuko makwa nigetha ngie na ngoro ya ugi hote ku understand what is life na muthenya wo muthe tondu nitumaririe horo wa kihiko ha ni ndonete nginya mukimera sijui sex positions cia kumenyera mari ndamerite ini ndonete umerika guku tumera horo wa guku ni ku andu monaga ni githima kia ugi na riu muthenya wo muthe twenda kumahe ugi nigetha andu mundu hote gubanga muturire wake nyambiri na kuga ungugi mundu wothe uranyona haha whether you want it or not miaka igana iroka ugakorwo wi mukuo yaturumie nyamu kahari indo icio ratuma we buroreri urege kuhikania ati nigetha ukorwo webanga ndahikania ndaka na ndakira mami na ndaikara stable muturire-ini 100 years na menye miaka igana no haria ndirathura kwira andu angi ni miaka 50 ako we hawe uranjirorera we over 20 years aratiga uguo ke nguteithiririe tondu ngiri muteithiriria waku mwathani atuhete ibutu ria miaka 70 aiko ndi uthiite thate baeri we nuthu riu niki ureka ni kumeria riu ti kuingira he korani ya kuingira ni kumera nona ukiuma Murang'a wi gukinya Keno ri we nuthu wiraga andu atiriri ona ndi hakuhi gukinya no ukiuma town ukiuma Murang'a town uga atiriri ni kuma ndirega ati kuma ndiroiba ni kuma ndirauma aingire kumeria tarabe Nairobi aingi me Keno ni kumeria angi me haha etagwo ati haha Kabati kuri angi me haha andu etagwo na kiana jua angi me Githurai angi ui kai that is the reality of life. Na mundu aki akumenya reality ya muturire ri ni aguikara maisha moru na muthenya wa muthe twoka kwariria andu magie na wisdom mundu agie na umenyo wa uria egutwarithia muturire wake na uria ekubanga
na maundu maria agirire ni gwika tondu gutire mundu ngugwokire thiini wa thi no Ngai atamubangire undu ageka na kindu agatuika na solution yakarehe twaragia na andu angi uhoro wa gitumi tukaigua Jeremia akirwa atiriri ati ono utanombwo nda ya mamu wanyu ni ndako indwe ngugi nuru wamenya ithuĩ tondu turi aciari ona aciari itu no amenya wendo you don't belong to your mother per se you don't belong to your father tondu if you belong to your mother tungigoka kaburi-ini gaku mundu akua ri tungiuga ati na riu muoyo wa mutumia uyu wa mwanake ucokerere nyina asa ndi wake tungiuga atiriri muoyo wa muthuri uyu twakomia haha ni ugicokerere nyina tondu ni nyina wake muciarire no tugaga atia ucokerere mwene Ngai ucokerere mwene koguo it means he kindu Ngai aheanite thiini waku mami wanyu ahuthirirwo as a way of transport gukurehe guku muhuro wa riuwa gutiramagania kana waciarirwo na nigio tuga atiri guciarirwo mutituri gutingi gutua nugu kana mamu wanyu anyitĩirwo kahũa-inĩ nĩ nyabara. Let me tell you Ngai aroraga akauga atiri hey ni honeka handu tungituma muoyo uyu utume hau mundu ucio ni ko bathari akenagira andu makiorana we anonda kikenaga andu makinyitwo andu makionana me kihiko-ini ri Ngai ni akenaga no mona ni akuga ati ni makionanire kikeneane muoyo neana riu gura ikurikanaga muraiko uria waneo arehe muoyo auga atiriri acio ucio no atiri andikithia hau maritwa make ona aya handu hakari andika Kimani nako kau nikineanwo muoyo thutha mĩeri ĩtatũ akaigua atĩrĩ ndĩnario aro chao hazijakuja akoria nini pesa koria bure kwenda ziwekaga kwangu enda utavute ano yaro bengi bora baiwe arumene mathuri-inĩ na ihu muno ndimenyaga nĩkĩ na njũragia atĩrĩrĩ nĩkĩo tũraria mũndũ agĩe na ũgĩ we ũgĩthiĩ hau rĩ ũgĩthiĩ kũingĩra hau rĩ noguo ũthire rĩ ũgwetagĩra hau me thimũ ya Tekino Sababu bora arobaingi bora tutesiragia tukaingira hau. Ni ana twaugire akili kichwa ya chini. Akili potea. Ya juu akili potea. Ucoka kwĩyũria ĩgũthiria. Ĩgũthiria atia. Na njĩraga atumia arĩa me hao na iretu. Wona muthuri waku tarĩ kana nja. Tiga gũtinda ũkiuga atĩ niĩ my man is so faithful. Is so good. Cokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ ega tũtikararagia. No angĩ no mũrĩa gake. No rä tarä må njite aingä no må rä a gake aingä no må rä a gake rä u rä må ndå nä agä rä ire kå menya må tå rä re wake maå ndå marä a valuable ngå nä ndä rakinyire 40 wä na mä aka 40 nä kä ngå tarä ta må rata må ndå witå nä kumbä ria å raumä nä ndakåma roho cio nä kumbä ria rä u menya ona ibuti rä a rä ngä rä å tambä rä irie nä ndokä rä ra roho cio nä kumbä ria reke tå kwä re nä ndokä rä ra niä ndirä kå ndå niä ngwamä te njamu-inä keno nä twarega niä ndä å mwe wa andå arä a maregete gå kora barabara ä rä theru ya må tå rä re kwä harä ria ithuä gå thiä gå ndå tå rathiä sisi tunakataa nona nä nginya ona å rä a Bible ä raugä te tä rä ndigå kua nä ngå tå ra no gakua ona å cio augä te ndigå kua akuire nginya mandä ko uga akä turanä rwo na maithe mao so andå nä marabatara magä na reality ya må tå rä re na må ndå ahote gå banga må tå rä re wake na ahote kå menya things that matter in this life tondå maå ndå marä a tå rateng'erania namo ngå sometimes there are things that don't matter in life maundu maria anake nikio ndimeraga atiriri gutinda ugiteng'erania ati ukahikania waka no akwira mutumia nenda gukora wakite nyumba ya mathogothanio hau ati ni mucio mwaki actually there is gutiri joy gutiri gikeno gikirite ngugi mukiona na mundu ucio waku mukanjia guita mahiga mwe hamwe mukanjia gubanga kamucika mwe hamwe mugathondeka tundu tu mwe hamwe that is the great thing Nyita wakone we ni mwambaniriria ni mwaraiz ona akora maraugire atiriri ati ndegũthambia mundu to nĩ maramenyire ati ona methamba hamwe ethambaga thie kumbe tukaoga pamoja alikuwa anaoga aende kumbe nilikuwa namuosha arudi soko riu
we anake tha ici ndwĩ anake nĩ maregete kũhikania by the way anake nĩ maregete kũhikania na matiambĩrĩirie kũraihu no nginya area iria tũrĩ waregire biũ nĩti no guo ndingĩenda kũgweta mũndũ gũtigagĩthũke ndigũcoka kũmũgweta tondũ rĩu rĩ ũcio nĩ mũthuri mwanake tondũ na igũrũ rĩ fairo mwathani twamũhoerage mũndũ mwathani ũyũ akĩrĩ nake haha marauga mwanake nĩ matige kuga mwanake ona kenanire mĩrigo biũ niĩ njĩrĩga gũthiĩ semina ya youth ngoria atĩ athuri mambire gũtigwo haha nĩgetha anake moke ngĩrũĩha nĩo mekuo tondũ nĩ maregire gũkũrana mahinda nĩ maregire kũmenya ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka in the name of nĩ ndĩrenda kwamba kũrĩanga maica in the name of nĩ ndĩrenda kwamba gwĩka atĩa in the name of nĩ ndĩrenda gũtirĩ kĩndũ kĩega waigua nĩ ndĩrenda kuongerera degree wona warĩkia ya mbere rĩ rĩu ongerera ũngĩ ũhikanĩtie tondũ ona kĩhiko no degree ona kana no degree ĩngĩ rĩu kwanza arĩa matororetie rĩ ndũngĩkorwo gĩthomo nĩ waremirwo no remwo nĩ kũhikania ndũngĩremwo nĩ indo igĩrĩ aca ũremwo nĩ gũthoma ndũrĩ degree nĩ watigire cukuru rĩu nĩ wambĩrĩirie kũrĩma mabuti na ndũrenda kũgũrana na irĩtu nĩguo magerie gwĩthakaria gũkũ na ndĩramerire niĩ mathiĩ na mbere matikanoge na irĩtu cio ndungu njega mũno njeru cirathiĩ cithekarĩtie gũkũ igacenjia mastairũ ma njuĩrĩ nguo sande nĩ gĩcenjirie mũndũ ũcio sawa makeup areringa kwĩringa na anake aya matirĩ kĩndũ marona rĩu airĩtu atũgarakaria kamera marwa ithe itũ Ngai aroneneha ngoka rĩ ũndugĩre matuko-inĩ maitũ tũngĩrutĩte wĩra ũkandugĩra rĩ ũkandugĩra nĩ rĩu ũrenda kũndugĩra mwarĩ wa ithe witũ nake ma nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra akaruga ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndakĩrugĩra mwanake ũcio matumbĩ na kahũa reke ngwĩre ikĩrĩka akaguthũkĩrwo igu ageciria rĩu ndagĩa mũthuri reke ngwĩre bareka hũra nũĩ ĩgacoka ĩkahoria thimũ niĩ ndiũĩ ndiendaga niĩ kĩũndũ kĩa kwanza reke ndĩmwĩre airĩtu ũkaigua mũndũrũme ũraria agĩtithatithagia ti ũndũ ndatuĩte itua tiga nĩ ona waningĩrĩirie ũrĩa ndakorire rĩ ndiabangĩte ũmenye wĩ mũte umenye ndugeterere kindu kĩngĩ ndugeterere ũndũ ũngĩ wĩ mũte ona thimũ ũrageria kũhũra we atugerie ati kai maybe ugwa ni brutic maybe akoretwo wĩra-inĩ ndarĩ busy mukiendana nĩ aturu mukiendana ukianjia go type nginya ndwandĩkĩte already nĩ akoragwo andĩkĩte yes love rĩu ndoyaga rĩu twĩ video-inĩ gatagatĩ nĩ hĩndĩ ngũgĩambĩrĩria show ndĩraigua pastor Buru agĩtheka hĩndĩ agaikirie gakiripu ga tene no gũthiĩ YouTube ekire ũmũthĩ nĩ mweri cigana tũrĩambaga kuga ndĩti nĩgetha mũndũ agathikĩrĩria njĩkĩre hau ha ndĩti rĩu rĩ mũndũ arore mũtũrĩre wake ũrore kũrĩa ũrenda gũthiĩ na priorities cia mũtũrĩre ngugi nĩ ndokira na nĩ ngũcokera kaũndũ ndakwĩrire mũndũ agĩka birthday ya mbere rĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ akija mĩaka 10 ugagerwo atĩrĩrĩ welcome to the first floor kaũndũ kau nĩ he mũndũ ũranjĩrire nĩ arenda gũkaigua rĩngĩ nĩ wanjia gũtara floors cia mũtũrĩre welcome to the first floor ngugi ngĩkwĩra ũngĩkorwo first floor nĩ ta haha nĩ harĩ ũguo kuma 0 to 10 nĩ ground floor nĩkĩo wonaga mwana ũcio wa 0 to 10 ona ndangĩjanjwo nĩ mũndũ angĩũraga gĩkombe angĩũraga TV gũtirĩ mũndũ wahaica harĩa first floor rĩu ĩyo nĩ mĩaka ya teenage years nĩ mĩaka ya teenager wambia kũmenya tũmaũndũ rĩu nĩ wanjia kũmenya atĩ rungu rwa mĩrĩo nĩ kũrĩ ngwaci nĩ kwenjerwo cienjagĩrwo na harĩa kĩanda mũri-inĩ ĩrĩa nĩyo ndungu ĩkoragwo na nĩ kwenjerwo yenjagĩrwo rĩu ũkanjia kũmenya kwenjera ngwaci na rĩu wĩ thĩinĩ wa floor ĩyo nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ ndakwĩrire ona ũngĩgwa wĩ first floor ũgwe
possibility ya gukua damages ti nyingi damages ni ti nyingi ona ni hinya nginya unike handu no kuringwo ringagwo gathuka wiki ugacoka ukahona ugacoka ukahona aire tole mekorire mamikite mistake mari thiine wa teenage years ni macoka makahona na ihenya ugakora bathi ndingi ni ekwo hau ukugaga ugakora ngari ru ndikiumire Murang'a riu irorete twambagia hatauma Murang'a town bobo irorete bobo hare reri-ini ukaigwa ni waingira second floor 20 years waingira 20 years umenye riu wi thiine wa second floor riu ha niho wambagia guthondekera make good decisions of life toni wa make mistake first floor ciothe riu ha second floor riu waingira ri wambia 21 22 ri niho wambagia ku make good decisions na no thiku ici ndera ire tu undu umwe ni mabe matie gutengera kuhikania please aire tu tika about tie kuhikio ni first love apo menyo na mundu heart break agwo about take time tika kuhika nini ndi advice ire tu kurigana uria ko kahana thiku ici kunyitanite tika kuhika na miaka 20 tika kuhika na miaka ona korwo kuhika ni maturity ya mundu hika tu kwambiriria na miaka 23 24 na hau apo miaka eno iri tatu haha ri apo menye muturire apo menye life niki ni ugerie tondu tuigana twa muturire tondu gutiri kindu kiuru akohe ndije ithukiti hiko nyingi na aria aingi ha either divorced or separated kana ma hatuikira heart broken kana me marriage na thina most of them not all of them but most of them ni aria mahikire mari anini muno ni aria mahikanirie mari very young tondu gutiri ugwati ta mwanake wa miaka 22 akihikania mwanake wa miaka 23 nwe brain ya mutumia na ya mundurume citihananaga na ikio turatara tauga ati Ngai akumenyire gutara matuko na nikio oigwa tukiuga ati ta counselors ni tu adviceaga tutifosagi muno ni tu adviceaga muiretu ahikire mundurume wina miaka mingi tondu mundurume wina miaka 5 mbere yaku ri most of the time mundu wina mutwe mwega ri ni ahota ku reason level yo kimwana kia miaka 23 thaici 22 ni happy guti undu gikire ciria thaici guti undu kire ciria kaveve kazoze no sex guti undu ungi kire ciria kaveve ni kubebe mbere ya kirindi ainama guti undu ungi kire ciria gutiri kindu kiki ki mutwe nginya no igwa no ndimo nginya ya marainiro anachukua anaweka twa ina nitari rape kia ija tondu atire kuhariria hau kuchukua na kuweka ka riu leihu anachukua kabrebo anaweka cha Gachukua wigire Munyeri anaweka shwa na matiro agathio isiolo agaiwa pagaluka anachukua walia anachukua anaweka anake aya nini ri matire thaici aingiaho hakiri ciake ni raha ni ikeno na ndakwira percent nene iria ya hikire na giteo ni undu andu acio ni matengerire ni maracire ni matengereire maundu makienda kuhikana ihenya kuhikania na ihenya riu hau niho turi second floor niyo ya kugeria maundu maingi kugeria ma relationship geria nona wena miaka 20 ono ngimeke 20s gutire mistake ungimekira 20s ure mo ni guthondeka na time ono ngihika wiki ithatu wena time ya kuhika ri kai ugeretie baigara ugaremwo miaka ya 20s ri niyo ya kugeria maundu maingi na nikio twenda kwariria nikio turathii twambatite mdogo tondu hari andu marathii kugeria na 40 haha ni ukuona mwaki wabitie kuongithia na miaka 40 we na ti mundu kuikitie no imagine vio gitwiro rahenirio vio mwari wa ithe witu tondu ukitwira ati nie mundu ucio nirie wina miaka 40 kotari na mutwe miaka 40 urorete na kwewe kotari na mutwe we sai kurambwa makofi miaka 40 aria turetikira ni marahenio ni tutu tunini haha uguo gakahendio gaka make mistake 20s gutiri mundu tangihota ku make mistake na hote guthondeka muturire wake uthi na mbere gutara miaka yaku riu hande o hena ndeto tuingire na ndifuro haha riu niho maundu mothe mari
third floor ni hinda ria kumenya maundu maria important thiini wa muturire ngugi kwi mundu nigetha atuike successful thiini wa muturire uyu ri ni agirire guikara thi athuranie nona uria githere giathuragwo uguo ni wagire guikira miake uthuranie maundu maria mabata muturire-ini waku na matari mabata kuingira thimu gutinda ukirora ni amararumana nigetha nawe wanjie gwitana inogo icio na ucio tumuonaga cerebu ucio ni cerebu cia naku iyo ni ucio ni wira wa teenagers ucio ni wira wa teenagers na matari na wira wa kuruta mundu wina miaka 40 riu wendu na miaka 30 ndu na miaka ya kurumana riu miaka iyo ni ya guceretio ni gucetio turo riu na akondu hikite wi haha na wina uri 30s the first thing you do na ni tugira haha ngugi mundu kiria urabatara thini wa muturire uyu either githini waku kana kirio hakuhi nawe kirio bataraga thini wa muturire either githini waku umuthi tugire ni kuhunjia turahunjia kana kiri hakuhi nawe kindu gukorwo githini waku ni kuga atiriri wina potential ya gukiona ona hatakuthika mundu ungi Ngai ni akuhete that potential kuga kiri hakuhi nawe ri ni kuga kiri ari andu aria witaga arata aria witaga arata nikio njiraga andu riu he handu hakinyaga ngugi ukanjia guselect arata na andu aria uwi tondu thini wa muturire ni kuri arata na andu aria uwi thini wa phone book yaku ngirora ri akorwo iri na metagwo atia contacts iri na andu 600 kana 1000 ri ni wagire kumenya atiriri nduri murata wa andu 1000 na mundu egukiria miaka 30 riu unyihagia no na teenagers na miaka 20s no kona arata 55 300 tondu uragithie Mombasa wigithi wi arata na kundu guothe but the moment wa gutha miaka 30 riu ho no mundu aingiraga level riu ya guselect arata ukamenya ndwagire gukiria andu atatu aria magukuhiririe muno acio na thiini wa andu acio ko nduri mundu arugiaga mundu hau mutumia kana akone mutumia kana muthuri ona ete riu ngirora mutumia waku ri nie wakwa angorire kanitha na rehirwo ni kanda yari murata wakwa twakorwo kanitha-ini ikirehe mundu koguo ri ikirehe mundu hakuhi nani waku by the way waru arutire hadu ndathi ya bengi aya riu aturaga nginya gutari kindu uraiga ati ni kurora ndago ndaiga ngiri 10 ngaige mbo rucio rubariririe anake ara mehathikiriria imatirio gathi hau uguo riu ni ndaka interview menya umuthi twina ngugi umuthi tondu anake angi matiramenya riu kuma conversation ni kiambiriria hau uguo watuika regular customer akora mundu we na bia arata kuiga ngiri nginya mbeca cie nau negera 50 njikia ngakuiga ri ngaruta tondu kuruta hari we no waige uguka uigirire 50 ugathi ukacirutira na haria batade wikora wi kuu ka agent-ini riu we koguo mundu uria wonire ri ari thiini waku ndari tondu niwe wathire ukimuona ndikana wanyita no andu aingi mundu uria andu aria makoragwo na kiria kingi mateithia ona nikota kura ona aria mangihikia kana aria mangituma mongerwo ciana kana mareherwo murimu matire haihu nawe maguthiurukiirio hau uri we uratuona andu aria mwina okahwo sub group ka uri we kataro ri ndungigera ihu Kenya na ndoro roka aza ukuregera oro kuhuri ya nyamu okuhuri no menyere gugiaria mwarabu ushuge sana sugar maisha sugar maisha wathi ukarora ni aya mathiurukiirie ni conversation ire kutugiaga nao tondu ni hindi yakinyire miaka iganona ngiuma group-ini ciothe ndirauga twagire kugia na arata ni wega kugia na imundu cia wana maisha-ini kuri category ya arata ngugi mutiagire arata acio kwaragio ndura make sense ona mutiagire guthondeka kiama ati turutage matano category yo ni arata ku make fun peke yake ni umenyaga these are silly friends aya ni aranyonaga ringi rita rimwe he mweri ni tuonanaga no rita rimwe heke no ti andu acio tindage nao muthenya ti andu acio ni urahe your secret kuri ngugi kwi mundu ungihe kioneki giaku kia muturira njie gutheka ti nie kuri mundu terie ni kuhikania igikatiri ngoma cia andu ni gwethe karigo riu rake kaya hara atia tondu mundu ucio ri ndakuwi wi mundu serious tika no urona riu andu angikuria kundu mageragia gwi prove utagire gwi prove wi wa bata
Andu acio makoiwe wana reke maika moiwe wa wana uguo o progress ake meci monage haiya ikai mundu atuonaga te wa wana kai ari mundu wa bata you get niona tatu acio ri macokire gwitikia ni ndahikanirie mona nginya ndagia mwana tondu no hiki matingioka no ndia mamenire tondu ndahotete kuma classify ati aya ni arata wana ona ngiaria nao ni awana kugu maundu makwa mare serious in life ndungithie kumera I cannot involve them na nyendaga ni wega kuri andu ngugi muturire ni wega mature mamenyete uyu wa wana tari we mundu wetagwo Kiremedi murata wa President Ruto ndikana wa miguite Kiremedi ni mundu uria ndarieta Ruto na Ruto ari deputy president ona riria ari MP ndari amwita MP mweshimiwa amwitaga Ruto Kiremedi arokire gwitikia ni atuika president oka tondu augire ata mimi ntaguja nione ni agigiche niokire gutoga leo ntamuita na ni maratheka ndi arata gutiri mundu utari Kiremedi maica-ini mundu uria ukuthaia na nona mundu ucio ndukanatinde ugiprove tari kwi mundu ungitikia kahanda angituika muthuri mwega kwina mundu ungitikia by the way no ithuĩ twamũrora nĩtuonaga atĩrĩ tiga no no gũbairi tuiri hanini tu tiga no gũthondeka maũndũ no nĩ kũrega ararega na kwaga gweterera andũ a mũrĩmo kumia ndio na kũrĩcoka gũthiĩ ndĩrona hagĩtinio egũthiĩ kwendetia tiga nĩ gweterera mũndũ ũcio wa mũrĩmo o gũkũ mũraga kwĩna mũndũ maikaranga nĩ mũgathiĩ mũrĩmo ona ko mũkaringa mũrĩmo wa Kabati wĩrese ũrokorwo kũu ko kĩrurĩrĩ ethe mũndũ kuri andu matagwitikagia in this life that you can become someone na riu rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩaka 30 rĩ eheria andũ tacio nĩ ya gũcagũra andũ aya ngũgĩa nao arata aya rĩ tũngĩthiĩ kũ tondu connection ici cia andũ aya nĩcio itwaraga mũndũ agatuĩka mũndũ nĩcio itwaraga mũndũ agatuĩka useless tariu arata arĩa me haha anake arĩa morĩire njohi-inĩ na nĩngwenda akorwo wĩna anake ta mwanake ta ũcio kana mũirĩtu ta ũcio mũtũmĩre video ĩno nĩ andũ arĩa anyitanire nao ũndũ ũrĩa atoĩ ndaramenya ndegũtũra mwanake hahe harĩa irĩtu mathire ngabu na mũndũ ena mũndũ gũkũ ena mĩaka 3 ngabu na ena mũndũ gũkũ biũ mani ũyũ tatiarĩa aya tiarĩa mĩngwethe eciria cirenda kũmũhikia nake nĩguo eteire give me time Kenya me thũkũme na wĩna na waithe no wĩna 34 we ate wambe ũthũkũme reke ngwĩre nĩ ũrĩ warora cũcũ guo ũguo wonaga things have fallen apart ahanaga tawe nĩ matukũ rĩ gũtegerire matukũ ndũrĩ warora mũtumia mũkũrũ kona ta mũhũre nĩ mĩkora nĩ matukũ magagũtengeria rĩu nĩkĩo mandĩko mauga atĩrĩrĩ thimu itũ mũthĩ ndeithia gũtara matukũ makwa hote kwarĩra niĩ ngũgĩ kũrĩ company ndakoragwo nayo tene no rĩu ũmũthĩ ũyũ ngũgĩ harĩa ndĩ niĩ ngũrĩ andũ itangĩcera nao na ndiamatuire thũ na ti oru no ndiamatuire thũ ciaku no arata na classified them na mahũrĩra thimũ ndioyaga hingo ciothe no harĩ hĩndĩ nguoya tondũ nĩndaigua atĩrĩ thaa ici ndĩna ndeka 30 ingĩthũkangia nao no manyita tarĩu mũndũ anjia kĩrĩa kĩanatũma mĩciĩ mĩingĩ ĩthũke ngũgĩ nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ kũhikania no agaikaraga teciko ndika nona njamba iria hikanagia no mũndũ ũcio aratarĩa mĩngwethe ĩrĩa araceraga nayo nake ndangĩtigana nayo marathiaga mũgithi you know wahikania nĩ ona mandĩko-inĩ mũndũ ahikania mwaka wa mbere ndathiaga mbara watindaga na mama kusondeka gwakwa keki kũrĩa keki gũkũrĩa nĩwe kahiũ gagatiria keki ukagariũrania mũndũ ũyũ ukamũmenya andũ aingĩ arĩa mateirwo rĩ nĩ kũnyitana na arũme tondũ rĩmwe arũme sometimes niĩ no congratulate women atumia rĩmwe nĩ matuĩkaga serious na mũtũrĩre ihenya gũtũkĩra na nĩkĩo ndakwĩrire sorry to say mũthuri no rĩu ti ithuĩ nĩ andũ arĩa tene mĩciĩ mĩingĩ mũtumia angĩkua mbere mũthuri aikaraga wega ciana ikagiĩka no mũthuri angĩkua mbere mũtumia agiĩkaga ciana igaikara wega tondũ ciana nyingĩ cia macingo matha nĩkĩo ndĩmeraga haha macingo matha marĩa me haha mũndũ atige kwĩira
Amenyona kwana tuika andu very great thiini wa bururi uyu nginya Obama ari mwana wa single mother ithe aturaga na guku ona nathi gwethera mwana irio agoka ndakangi ona aria mwekorire hau andu aria kuheo gitio muno ona aria mwekorire hau gaka kangi ni gitoero giaga niwe wethagirwo irio niwe wethagirwo gitoero thiini wa gitoero kiu ringi hakiuma gatongi wiyumiririe mari wa ithe witu Ngai ari o nawe na maundu ni magarukaga ukongererwo kangi wiyumiririe niguce na wagia kangi uthio na mbena kwihia hinya nitugakurehera faida riu aikorwo wekire mahitia macio miaka 20s ri ndauga it is understandable no riu miaka waingira miaka 30 you cannot do such a mistake as a woman no nginya ukorwo wibangite wega na nikio ndakwira atiriri anake aingi tha ici aria maihurite kamagira tondu nie ndigaikara haha uguo njuge ati hi wira ni wira kamagira ni kundu utagirire ni kundu gutagirire gukorwo ni anake aitu tari ungithie njira no yothe yake no o stage urakora imwana niki wendigira mbao karigwo na ici gibao kingigura ki wendigira hacu we no giki ni kimundu kina hinya na angithia ari megicagi na ari one kindu ona ngianjia gwiciria kwendia matunda kuu kana amenye ni kiandu angi mareka no eke no riu maiyuire stage uguo na atumia ndimiraga ati muga supportagia hunjia tuhote guthi kuhunjia andu acio maume kuu tondu gutiri hakuna mahali kwigire turatorea wazee hao ndio wako icio cikarite ku stage kuu ni kwa thuri anyuma ri taurone karitureta hana ni acenjetie biu can you imagine karito haria athiete na ni njua ikaikara hau no tugukira tuone ningi o amwe o mundu ona raika ikara ngakiwa nderenda mundu ni ndaiguire akiuga ukamenya mundu ni mungaru riu ni kari ni ndaiguire akiuga uguo ni kunyotari riu hari undu nginya mwiri uranjia kuigua riu mundu angia gutara miaka yake ri ni ukoraga mundu ni aumirie mbugi kamagira tondu ona wikanga mundu uranjigwa muthenya wa umuthi wai miaka thiini wa miaka ino from 30 to 40 ino ni miaka yako improve miaka ya maisha mundu afati gwika atia miaka ino ya 30 riu miaka ino ni tuuga atiri kindu kia mbere wabe ukurane ni amuguthie nao no tana kurana ni amuguthie nao no twambe tuke kindu kia mbere haha wabe umenye purpose yakwa ya muturire niki ni atia njagirire gwikana maisha makwa you know ni atia njagirire gwikana maisha tondu njugaga atiriri na ngugi haha andu mamenye ndombirwo uhike tu no ciare ndombirwo uhikane tu no ciare by the way reke ngwire guciara to nginya uhikanie mburi ni ciaraga no igwo hiki wa mburi aca na ti hiku ng'ombe ni ciaraga koguo guciara gutire mundu kana kindu gitangiciara ndikana wanyita no kando na guciara ni wape umenya atiriri riu miaka ine 30 niyo miaka no ya 30 niyo ya kumenya riu ri ma mistake mara ndamikire ndi teenagers ri na maya ndamikira 20s no rimure ndahuthira maisha makwa ri riu ha 30 ni kunyita kaundu kamwe kana tundu twiri turia njagire gutindika nyingirira tu 40s ni kugia na identity ya muturire ni wega uguo thiete gaf no menye gaf ndigakuhe identity pastor tigana ithu turute wira maruta iwira ciana citu nutareka murute wira no riri na no wego marikani ona mukiruta wira umenye hindi gakinya winuke hindi ugakinya uinuke na ndiraga andu atiri na makona ta ndirauga uru mundu ni wega agithie kundu kamenyaga foundation ya kuria wathie tariu gafu yothe foundation ya gafu ya slavery na nikio njiraga andu acio ciringi yaku ya gafu wamenyita ni wega ikoragwo ikiruta wira kwa Ngai igakoragwo ni rehe kigongona ethiaga tondu muthenya uria ugakorwo no kumithukuma umenye thauti ya gafu yugaga slave ona mari ritwa metagwo haha ni magutwandikira ni magutwandikira hari ritwa metagwo hari aria bametaga slaves nginya umuthi uyu turaria nawe kuguo mundu uyu ri wathie ku ugithie ku kiuta wira waku ukamenyaga atiri na kundu guku ri tiguo gukahe identity ino no thabari ni mundu kiuma ukumaga Murang'a oka baruga makeno kana ringi athi tugwethaga capital kiambiririe ka biashara oke wambiririe kaundu no aingi mathokoma magikagiria ciari mbeca na boyfriend aikinya goko ndari onaki no kugiriria araugiriria ni aingi muno matinda ndiagite andu maigana mekunje ndathire ku gafu kana ona tutiona atiga gafu kana ngithioro kuria no ndari onaki and you are earning wainuka kainuka naki ne kwanza riu ni kaba uri okiri guku tondu ri boyfriend yo wina yo weri
tiga gå sex chat hau maundu ma wanari ikayage na guku gire ko ni bandu maigwe mundu raca wiki ri no ukayari korero ni wa iguru na witito hau nduri hurwo bara ya githigithanio te ni go sex chat uguo wihurage uguo wi njaga aca riu ni time ya concentrate na maisha na ndimeraga gutire mundu turi twaigua Kenyatta na akorwo guku kwanyu Murang'a ni kuri thibitari unjire ati ni andu a dry spell hodie aca gutikoragwo na hodie no yothe ni andu aria makoretwo na dry spell in the last 4 years in the last 2 years donete mundu aino ni andu aria maraigua makoretwo meruniri ati ni a single people uri wona wodi andu single tondu hindi no gatagatĩ ka miaka 30 na niho aingi aya mari it doesn't matter kana ni waciarithirio na mundu ucio agigutigana ciana icio Ngai ni aheaga mundu an opportunity ya gubanga muturire waku maundu maria twario muthi ni maritu muno no menye Ngai ndagagubangira muturire Ngai ndabangagira mundu maisha ona Ngai ino rwamenya Ngai nginya ndabocaga mundu nginya guikara auga atiri ndi murango-ini ngiringaringa ungiigua murango wakwa uhingure ri uhingure no njuke turianire nawe no waigua ndukwenda nduikare ona ndu amatinda maitira ni mundu rumio ucio wahingicire we uremetwo ni kuhingurira Jesu ngoro kahingurira mukwende guku akuona uru niki we Jesu akoretwo akiringaringa turaigua kuma ugiciarwo akoretwo akiringaringa we na ndu wamuhingurira no riu arokire gathuri arakwira maitu reke ngwire niwo toi maundu maria ingi gwikira wiki igiri ona to murango uhingurite he kindu urutite nyamu no ikurukitie ucoke wethe utwire miaka ino ya thatiri ni mundu guikara maica serious ni riu haha wambia riri ku identify undu umwe kana maundu meri maria andu mangikumenya namo na maria mangituma muturire waku ucenjie na wa generation yaku ucenjie tondu in this years ndungi afford ku make mahithia maria wekire 20s ndungi afford kuneanaga keki anyhow mundu wenda ke gathuri ke mwana ino ni miaka serious this is serious time gubanga na gutira makania kana wathomire no ubange muturire waku ubange na mahithia ma miaka 30s ri that is mundu onaga tariro wi peak ya maisha maku na nduonaga ta kuri undu munene that is the time to settle riu ni time ako ni wona mundu wa gukuhikia mwari wa ithe witu hikira hau arari twaingi manona nafasi ya kuhika no tondu 20s ni magiriire mwana ri mari ona makasiriko haho gu 30s arume ni ngui ngui ici nie ndingĩhoka mundu rumeni urenda kwihoka kimburi urenda kwihoka ng'ombe urenda kwihoka ki tigo aya tondu nio mekuo aya no mekuo ri urenda kwihoka ki kingi wone mundu Ngai akurehere mundu ukona muritu ni akinyirie miaka 35 ndari ona aciara karona kamwe na ti muthuri agite ni kuri aria makiaga Ngai ona cio makiagite bataikiaga andu akumateithia miaka 35 ri ukinyagia miaka 37 ati ni ngagia mwana urenda twadivoketi andu aya mathie methe mbegu ni ndigatiriri we ungiona muthuri reikara ri wibange gukorwo ugithiira mbere na basi ucio ni murugambo ucio ti murugambo wa kansura kana wa Biblia uyu ni nakuo murugambo wa Pastor Bull mundu ndamenyekaga na ndagiaga ngumo ni ciana tariu Wangari wa Maathai ari ciana cigana ni ndiui Kibaki ari ciana cigana nini utiga Jimmy na ungi uwi cigana the first president of Kenya President Kenyatta ari ciana cigana ni ndiui no ni umwe na kaundu itiguo billionaire wirika kuhuruka witagwo Chris Kirubi ari ciana cigana tukiigua ni igire ona titukiona ucio kwa ni karite maica mega muno no thita tukiigua na tukiona tutiui aiga marriage ni yaku ha mundu akende wese karire wathomaga athomaga Kirubi ithatu mwari wa 4 marriage is a scam mundu akwira is a scam ni na ciana ta mugwanja na we wi wiki riu ri tarikiriria andu acio matimenyekaga ni manyumba maria makire ni ciana iria menacio matimenyekaga ni ngari iria menacio actually thiini wa nigetha umenye importance ya mundu ndikoragwo yohereirio he ciana tu
kana he indo iria ungigia ta maica maria uhutagia gutire mundu uri weru atiriri ni aratutigire ngari 5 ni aratutigire atumia 3 magwetagwo how for the sake no mundu agwetagwo andu marugamagiho makauga atiri nie rira ndendaga guthoma ri ni athomithirie ona utanagia mwana ucio mwari wa ithe witu ri thiini wa muturire utigira atiriri ringi he kana ujirani yanyu gatangihota guthoma na mawina milioni 10 bengiwe na tamaka umane atiri twauga atiriri wakorwo wi over 35 ukitoka Murang'a uko Kenya ne kumiri ne kumiri imeria mbere ya boico no ikare nginya miaka 90 ona boiko yakiuga atiri o muthenya na ikere kare aruhia and listen andu ni matigio rimu urenda guikara guku miaka 150 wikete ugiagia andu aikotha ici no kugia oragie kare nie njugaga ngai ahe hau 90 ri nie ndirenda gukinya miaka igana ria gwika atia guku thi aca nie ndarikia wira wakwa ndere ciana ciakwa ndimatige mari andu agima nyone ciana ciakwa nie ndithie mathina maguku thi ndigire andu nie kwenda mingi uguo nie ngwenda 80 ndakinyia 70 hau uguo no thi ona muki 77 ni mega utinde guku giite andu gugika atia ugiite andu tutirauga mundu ndagagiture na ara mekuheo miaka igana no wega no maikare ngai aro murathima na miaka igana no riu ni uruheo miaka igana uturi ogiaga andu ati nginya kuria na kunyua no thina ona tibia cia no ikuri tariu ri thiini wa miaka ino 30 neno turoka kuingira thiini wa yo 40 tondu tukurikiria 40 ri thiini wa miaka ino 30 na thiini wa miaka 40 ri hau ni mundu mbagia gwibanga wega ukuru uriaga onini no menye the youth of the old ni miaka ni 30s and 40s the youth of the old haria mundu uga riu ndi mu youth wokuru-ini ndi mwana wokuru-ini miaka 30 na 40 anake baria me haha rume aria me haha nie ndenda kwamba go pursue masters na soke pursue chemistry na soke pursue le na miaka 37 brother ati na inaga youth oro uguo no riu ukora mundu ngireiguire ati ukiinwo uguo we gugithio na kia kwagithio ati mundu ngireiguire mcio ngireiguire kiuga ati nginya ciana ringi cia youth cibwitaga mama tata Jerry Andy Jerry wa vijana tondu riu ni ugikwamire hau muno anko kahari ira miaka 37 ndirorete 40 kiwa ni ndio gacari ni ndio gacari atire ora ira atire bishop nde wageithio bishop ati ni yuthia Murang'a otire yuthia mugeithia ni ikithie njirwo ati na pastor ni wageithio ni kwa we tukangeithie we nawe anake we muthuri uyu no nyu mutikangeithie tokeni hapo toka hapo wewe no kauga ndukangeithie we rwimbo ruinitwo uguo mathiete uguo ni guthie ngiuga toa huyo ucio acio matikangeithie nie tondu ni mareka undu uria matagire gukorwo magika ihinda-ini riu na gutiri kindu kiruta muturi guti undu ko wi mucongi to gikondu utagire gwika at that time kuhura nyororoka wi muthuri mukuru na nikio ni njugaga atiriri aya yang ona tari ithuĩ tũrĩ atungatĩri kwĩ maũndũ wagĩrĩire kuonana mwana waku ũkamũikaria thiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ please maũndũ macio ũreka rĩ nĩ makoraga andũ a rika rĩaku ndũgathiĩ mũno handũ ũtakahota gũcoka tondũ andũ amwe aciari amwe kĩrĩa mekire rĩ nĩ kũhingĩrĩria ciana mũno na kũrĩa aciari mendaga ciana irizoni ta mĩaka yao nĩwona tondũ we ndwakenire rĩ rĩu wĩna mĩaka 65 rĩ nĩ ũrenda mwana mũirĩtu waku rĩ ona gakeno karĩa kanini ndagakene reke ngwĩre ni rumuonaga na nguo ndaihu uramukora pati ucio oe kunywa ginya sisa oe ginya kumigucia utikero tohi oe ginya kumigucia no hau muci uguo twikirithagia no wicirie niko kahurire Jesu iratu tari ndio karite keki daga okite ona tiko tiwe gutinagio niko gutinagia keki miaka ĩno nĩ miaka ya seriousness miaka ĩno between 30 na andũ aingĩ haha nĩho marĩ thaa ici ti cia gwetha mũndũrũme wa kũrĩa gũgũtera mathaa ti ihinda rĩa kũiguo my sister tondũ ndĩramerire atĩrĩrĩ thaa ici ũngĩanjia kũiguo rĩ anake arĩa mangĩkuoya already nĩ hĩndĩ marahikania na tondu we nduri na mathaa mao ri nduri riu no anjia kuonio pesa mingi ni wanjia gucenjerio kuria uikaraga ni wagurirwo kademio mukurane na kahari kwa githi na uko maguru akiingira miaka ino ni yaku ya matatu nigetha mucemanie na kahari matatu-ini muranie akurie no wende kuhure mbica ni huragira photoshoot ni huragira ngira nyumba
Akamwira ati ndurenda yake kwire andu mbica reke kwire ni mwaki gutire kindu atumia mathikagira ta andu a mbica gutire nginya mutumia waku maundu maingi ndangigwathikira no mundu wa mbica mwira thongo ikara u haya riu tigo na spaghetti kaira wambwire bedova riu ningi hau ni wakiria akire moiretu na ni mwanake ati he mbica irahurwo guo ndi andu igwa mbiria bakamuhurira gwake riu nie mukigekora hau riu ukigekora hau ni ukarira no turiria we muiritu uyu ati ukage ningi agoko haha ati agikwira atiriri nie ati ndaingiririo mathina-ini ni muhuri wa mbica agoka ni ndaingirire gwake akiura ya mbere akinjira ndore na mbere uguo ndore na iguru thitima ikihoria ngirwo hari mbica cietagwo in the darkness ngiuga reke nyone uria ihuranagwo ngigua hutia ngiuga reke njigua uria arenda ayitu akihura njamu batia giorimu no menya hindi iyo ri ringi komando ucio ti murugamo wakwa ucio ti murugamo wakwa ngirwo he mbica irahuranwo thikũ ici auma wega muno ngirwo ciendaga kuhurwo kamundu atari airitu angitigaga yorimu ona rä må roka gå twä ra atä må tungatiri cio ngigua nä tahutia runyondo ngiuga tiguo ria renda gwika sele wewe uraigua ria renda gwika ithe ti umire uthie kai hau hari kuhoya hau atire mahoya ni kumira ni kaharia kwira ati riu ino yendaga uhurwo riu uguo ni ucomoke yakuhurire nja na nikiona mwigakinya kuhurana ici muhuranirio ona weka ote kwiragia atiriri uyu githe ti mundu rume uguhiririe so in this age of 30s ni age ya kwanjia gubanga maundu maku na kumenya niki tondu gutire mundu ngai atendaga akaririkano na kaundu na gutire mundu ngoma atendaga akaririkano na kaundu mothe ni kuhunjia ngai o urendaga ukaririkano na kaundu watiga weka guku thi ngugi tariu we riu kuria nducenjeirie rugano ngai ne gukuhe miaka mingi no miaka ino ukinyite we ni wandikite thiini wa history yaku na ngugireke ngutare haha ukera andu no meri otene ona ni ndimeraga nitige gutire mukiandika ati kurua murauga ngaruwe kai ndirathi ko ni ngai kana ngoma kana ate kurua riu serious njurie ri nyamu ingi na ona andu ingi matiandikaga kurua ate mauga kugimara guti mundu gimara muthenya umwe kugimara is a process ta njira atiri kwarie mangugi kurua ri nyamu yo yandikagwo hau kurua ri kana tari mugiigua atiri kurua ndaruire mundu taitha kurua mutigaire ni orire riu twike atia actually doesn't help kana ni teithagia we no wona teithagia ungia twandiko ate rugano kurua yagire kwandikwo mundu akihikania ni getha mundu amenye kana urahikira mundu murugu ndahikanirie murugu yagire kurio thiini wa premarital counseling we mwike ati no mundu akuite kana ni aruire kana ndaruire ri it doesn't help mundu yagire kwirwo atiriri mundu uyu ni akire andu manyumba ni oire mundu wari na guku bara betagwo Karito akimuteithia na riu Karito ena ciana ni athomithagia ciana mathukuru ena ciana athomithia mathukuru ni oyete muri o family ana iretu angi ateithĩirie njĩra-inĩ matecekete akamaiguĩra tha akamagĩra ũtonga na ũgĩ wake hau hura rita rimwe tondu horo ucio twagire guthie muno yani utige alegacy utige kaundu andu mari kuririkanaga nako to kumenyeka ate we itura rianyu niwe watunyanaga tuthuri gathuri gothe karoneka kena kindu ati gatingitigwo hakuhi nawe niwe igua nginya kwerwo ni MC andu mumenyere indo iria mwina cio athuri mumenyere thimu guku no igwe murore thi kwina thura ku kou atumia murore ciana no hamwe na athuri anyu tondu guku ni kunyitanu you know hindi ono miaka ino ya 30s ni rio rathondeka hau tuingire 4th floor ndakurire ungigathi nyumba yothe guku waringa 40 ndirageria kura guku 40 waringa 40 haria mwe turaringire riu hani umenyaga wina miaka ingi ta 10 ya gwika maundu maria mothe wendaga gwika
legacy ĩrĩa wendaga kwambia gũthondeka rĩu Art Foundation ũrakaĩ nĩmo na ndũrĩ na chance ya kũ make mistake completely. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ haha ũmake mistake atĩ ũragĩire mwana ũtekwenda wĩ mwarĩ wa ithe witũ how ũragĩire ũtekwenda atĩa mĩaka 40 you don't have that chance na reke ngwĩra nĩ wega kwĩra ona anake arĩa mehana airĩtu mũndũ thaa ici ũgĩmake mistake ingĩona ithuĩ arũme na anake arĩa meha mũndũ arore ndĩraiguire mwana nĩgetha agimare thaa ici aroho diaper 8,000 harĩa agacĩte ũranyamu haya 8,000 times 25 diaper ya raithi biũ ĩrĩa ũngĩona ya raithi ĩkabatha bau na iheja ĩrĩa ũngĩona biũ ya raithi biũ nĩ 20 8,000 times 20 kahari no na thimũ mũtirehe 8 times 20 icio nĩ mbeca cigana kĩu nĩ kĩoro cio nĩ 8,000 diapers times 20 mathabu mau weka hari weta twĩkire mathabu nĩ 60 160,000 na nĩ tũrĩ mbeca arũme twĩ mbeca arũme twĩ mbia nĩ tũgeretie rĩu rĩ arĩa mena ciana ithatũ reka ithabu rĩ mũndũ ahũthĩte mbeca cigana na diaper icio nĩ 3K 320 na kĩoro gĩtheri kĩoro gĩtheri 160 tauga 80,000 times 20 na yo nĩ diaper ya raithi ongerera 0 harĩa koguo nĩ 80 times 2 nĩ 160 rĩu mũndũ wĩna ciana 4 times 4 mũthuri tũkorwo twĩ mamirioni tumia mbeca nĩ kwendekea andũ matarĩ abatongani tũrĩ atongu rĩu koguo mũndũ akĩmake mistake haha arore rĩu waikĩra 4th floor nyũmba yothe ũngĩthiĩ 4th floor rĩ nĩ wonaga kũraihu mũndũ wothe wĩ 4th floor haha rĩ rĩu ĩno ti mĩaka ya kũruta ũrimũ akorwo wĩ mũndũ rũmene wa divorce rĩu ti mĩaka ya kwanjia gwethana na tũirĩtu tũnini rĩu nĩ mĩaka ya gũbanga future ĩno ti mĩaka ya gũte mũtumia ngũgĩ na njĩraga arũme mĩterio akorwo gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehaga nuks maica-inĩ ma arũme nĩ kwanjia gũteca mũtumia na rĩu tondũ mĩaka-inĩ ya 40 nginya 50 arũme aingĩ nĩho mahutagĩria mirioni yao ya mbere arũme aingĩ mĩaka-inĩ ya 40 nginya 50 nĩho mahaicaga ndege rĩa mbere nĩrĩo magĩaga na taito rĩa mbere nĩrĩo magũraga ngari njega rĩa mbere mĩaka ĩno na nĩrĩo mũndũ atiganaga na ngumu akanjia kũrĩa pancake akarĩa queen cake akarĩa hetwo ngĩtũ tondũ indo nĩ ciambia kũmũcema indo ciakĩanjia kũmũcema na ngwĩraga mũndũrũme wothe akaikaraga akĩririkanaga ũũ na mũkamaririkanagia haha kahari mũndũ gũtirĩ mbeca ya mũndũrũme yũkaga ĩrĩ iki mbeca yũkaga na escort no na president athiaga president ndangĩthiĩ handũ wiki no nginya akorwo itha na governor either kona senator wa itũra rĩu either kona ena ndereba ena bodyguard rĩu tika ndereba na bodyguard nĩ akona mũtongoria either women rep kana MP mũnene wa borithi wa area no oke governor no oke mbeca nacio ithiaga ũguo iciũkaga na PA na secretary hairibito ya mũndũrũme na hena rugarĩ ũngĩ ciongagĩrĩra tiguo hairibito ya mũndũrũme ta ũcũrũ wa mandacũ atũthiĩ hanjeri nĩ mbia nĩ ciringi we hau na nĩ ũkoretwo ũtarĩ na hinya wa mandacũ gĩa mbeca tondũ arũme aingĩ rĩ let me tell you the truth mistake ya arũme aingĩ mekaga mahĩtia marĩa mekirwo nĩ Jakubu maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Jakubu rĩ endaga endaga mũirĩtu etagwo Rachel nĩtiguo na Rachel arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo atĩa Lea etagwo Lea mũndũrũme ũyũ aruta 7 good years no mũthenya hwainĩ wa mũthenya wa mũico wa mwaka wa mũgwanja rĩ agĩkĩrwo rĩu rĩ rũracio rwaku rwa mĩaka mũgwanja nĩ warĩkia ũmũthĩ ũkũrara na mũndũ ũmũthĩ ũkũrara na baby rĩu nĩ kanda dry spell na mũkoroko rĩ ona ndagĩkirĩrĩirie etere rũcinĩ no nĩ tũraugire haha atĩrĩ arũme aingĩ mahana Jakubu nĩ mĩkora nĩ mĩitũ nĩ arona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndirĩ satisfied nake biũ no tondũ ndĩ mũhũtu rĩ Kenya benu mũndũ arĩa akĩrĩa kĩoneka rũrigirwo atagĩrĩria kabũkwa rĩu rĩ Jakubu akĩrana Lea ũtukũ mũgima na rĩrĩa tũgathiĩ matu-inĩ tondũ tũgũkũ othe nĩ mathire nĩ tũgetha appointment mwena ũrĩa marĩ na Jakubu na Lea tumorie marĩ tondũ ona Lea he handũ hewa dada mategaga arũme mũciarire nĩgetha mũhikie kũrĩ mategetwo ũguo haha arũme arĩa matoĩ nginya ũgatwara ũkareherwo keki brother
Na nĩ ũkũrũma ũgwĩka atĩ na nĩ gĩũkire what shall you can do what can I do what can I shall do na nĩ gĩũkire rĩu andũ acio nĩ ngenda kũmona tondũ rĩrĩ Jakubu nĩwe mwario ti kuga ndũrĩ wahagi mũndũ gwĩtwo Rachel ti kuga ndũrĩ wa mũkuhĩrĩria ti kuga ndũrĩ wa ona wahutia tondũ nĩũramenya ũrakĩhutia ũrĩ o haraihu no rĩu wareherwo ũyũ ũrĩa rĩ ũtukũ mũgima brother rĩ ũkarara ũgĩkanyanga rĩ ũgakarara ũgĩkanyanga rĩ ona we werea rĩ nĩkĩratũma wage kwa nĩwĩciragĩre hĩndĩ kĩarĩ igũrũ wa kahiũ kana mũthenya wa mbere nĩ mũhagayo nĩ gũtangana twaciuma atĩrĩrĩ andũ acio erĩ kũringana na Bible rĩ makĩrĩ vanjiri marĩ kĩ nĩ kwambĩrĩria no erĩ no mehithanĩire rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ arũme aingĩ rĩ mahana Jakubu nĩ mateng'eraga mũno matietagĩrĩra gũkĩe rĩngĩ nĩ wacemania na kamũndũ nĩ kanjire kuona mbeca kana rĩngĩ harĩa hiki arĩa wendaga rĩngĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩ ũrũmio kekire gũtirĩ ũrenda ũyũ wage kũrehera rĩ ũkamũtua mũtumi na nĩkĩo twĩraga arũme aingĩ tũcoke harĩa tuma 20s to 30s na 30s rĩu hahorete 40s tondũ hau ũguo niho arũme kwanza kwambĩrĩria 25 kwambata na hau nĩrĩo wagĩrĩire gũtua matua tiga ihenya rĩa kũhikania akorwo ndũraiganĩra na mũndũ ũyũ na mũndũ rũme wĩ hakiri ndahikanagia nĩ ũmũthĩ mũndũ wĩrũme wĩ hakiri ahikanagia nĩ future ndũhikanagia tondũ mũndũ ũrũme ũranyona ũmũthĩ rĩ rĩngĩ wĩ ikanga rĩngĩ wĩ aca kanitha-inĩ rũciũ nĩwe ũgatuĩka bishop rũciũ nĩwe ũgatuĩka pastor rũciũ rĩngĩ ũraruta tũmawĩra na kũu ũguo nĩ handũ wendagia gathoko kana wandĩkĩtwo supermarket rũciũ nĩwe ũgatuĩka senator nĩwe ũgatuĩka governor mũndũ ũyũ mũroyana nake rĩ ena capacity ya gũgatuĩka ya gũkambatania nawe ndikana wanyita na nĩkĩo ndĩraga arũme atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra kũhikia mũndũ wĩna haki tondũ arũme aingĩ nĩ metigĩrĩte ahiki mena haki arenda ethe mũngwethe kairĩtu ũkũhota gũkomera kairĩtu egũkiria kairĩtu ka gĩcagi-inĩ na araici makaremwo kũraimu nake na kairĩtu gaka rĩ ndare akoya rĩ ndũĩ no wohe mũndũ wĩ gĩcagi ũmũkũrie ũmũrehe taũni tondũ nĩ wamũhikia agĩa mwana wa mbere rĩ ũmũteithie athiĩ one ka driving license athiĩ kĩga kothi you know ũmũgũrĩre laptop hau atuĩke online classes ajie gwĩka online classes atuĩke an empowered woman atĩ no mũne ngari ta rĩu mĩngwethe ngĩ haha wĩna ngari 3 kana 4 no mũkaguo ndangĩrurumia nginya kũrurumia ndoĩ we ndũrĩ mũtwe tondũ ndũratara matukũ maku atĩ no ũringwo nĩ stroke mũthenya ũmwe mũtumia wakwa gũtware mũtumia wakwa gũteng'eria thibitarĩ no ũgerwo ngero yothe ume thĩ ĩno you'd never know indo icio ũngĩtigĩra ũ nginya mũtumia ndũramwĩra tondũ wahikirie warutire mũndũ ũtarĩ empowered gĩcagi kwao ũgĩcoka ũkĩrega kũmũ empower we nĩ ũracoka cukuru rĩu haha rĩ mbeca cioka rĩ itioka irĩ ciki nĩ ciũkaga na magemio tũmũndũ no nginya tũrĩũka na to mbeca tondũ mũndũ rũme 40s rĩ nĩ agĩaga na maũndũ ta matatũ very important nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo wealth akagĩa na mbeca akagĩa na kĩndũ gĩtagwo influence agũkakora rĩu nĩwe chairman wa thuri kanitha-inĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩa arũme magũraganagĩra iwanja nĩwe chairman thaa ici ũgakora mũndũ nĩ atuĩka famous and powerful mũndũ nĩ atuĩka senator nĩ atuĩka governor nĩ atuĩka MP nĩ atuĩka MCA nĩ atuĩka chairman wa CDF na chairman wa CDF we agĩtũgũtũnyarira atumia ũrĩa agĩtũnyarira no anine akĩrĩ mũndũ nginya gũkĩra MP chairman wa CDF no ndiraga nao akĩhana basarĩ atumia reke ngwĩre mwathani aroiguĩra oyaguo kũu mwathani arotũiguĩra tha ngai witũ tũteithie no tũiguĩre tha ũririkane mwathani atumia acio tondũ nĩgetha ũheo basarĩ no nginya ũrute kagondu kaigongona na rĩu tondũ kĩrĩ kangĩ rĩ no karĩa wĩnako ndũkĩnyita kĩrĩa wĩnako kagondu ka mũthĩni rĩ Ngai mwathani arokũma roho wa thĩna bandakwĩra rĩu wĩre ĩno ya 40 years rĩ haha nĩho ũroka gũthondeka kĩrĩa andũ magakũririkana nakĩo nĩkĩo ngwĩrire ngũgĩ niĩ rĩrĩa Ngai akahe mĩaka yakwa ya kuma gũkũ thĩ ĩno niĩ tigai kwandĩka kũrua gwakwa ona mũrakinya ndĩkĩra gĩthomo kaĩ kwa Ngai arĩ interview ndĩrekwo atĩ andũ a form 4 mekũingĩrĩra harĩa mũndũ nĩ andĩkwo wĩra ũrĩa arutĩte mũndũ nĩ andĩkwo wĩra ũrĩa arutĩire andũ na nĩkĩo tũrarĩa mũndũ ũratuona atĩ haha
kuri o kaundu ngika kuri o kaundu ngika tamaka kuri mwana ngithomithia augage tiga ni ng'ania ndingire hau uguo ni ngiathomire na reke ngwire the more uhutagia andu aingi positively kana negatively the more the quality of your life arume aria me guku mingwethe wira wanyu no kuhenia tuiritu twene guku wagakora kena thina ugakira ni ugatwara murimo ugagatikira advantage akurutire thuru ari nigetha umutware handu na ndukamutwara ni uru muno ndukanatike kuya thina wa mundu ati wewe uhoni keno ciaku cia mwiri umenye nginya generation your fourth generation ni karihira undu ucio your fourth generation ati we Ngai ni akwire position no weka wega tondu undu ucio ni unduraga muno Ngai ahe position ndita ngui wa Karanja ati ni manager wa kambuni teno no mwiritu agiuka ati nigetha ndimwandikiri ngome nake nginya ati kari akimwira nigetha woe video hau ri nigetha wone munene ri munene ona gwatia munene ndonekaga raithi ugikwa guo no nginya uke urare ini urare nigetha rucini thake ngutware Rakenda kahura thimu ndaoya tondu turatheka ayo rona haha airitu ingi haha ma kagondu kao kanyititwo in the name of na nikio ndimeraga don't be desperate kiria Ngai augire ni giaku ona mundu ucio ngia wakuhe no gatuika giaku utuikaga desperate tino nginya wone ng'ania na ng'ania gutware agikorwo we Ngai we mwenyewe arauga gitama ni giatukanire mwitware mbere ya Ngai ri no ucio ngi uratinda gukigugia ati no nginya muone agohitukire hariu nduwe na miaka 40 riu nduwe na miaka 40 riu mundu ni atuike serious riu mundu haha ni atuike serious na muturire hati trienera method riu ngari ni arurumire we kaya tungegeria trienera kaya ungegeria kwenja kuhikania ringi ati nyambiririe riu gucoka zero diaper ni haritu haha no nginya ukorwo wibangite wega ati wanjirie gutua baba wanyu ringi aria watiganire riu rekuberia riu haha ri ni guthio tondu ni utuga atiriri akokumaga Murang'a ri riu wikeno ni hindi ya gucokereria riu urathie kuingira kindu gitagwo the super highway riu cokereria indo ni hindi ya gucokereria indo riu ni ndu recokaniriria ni guthondeka utonga riu ni wemenyire good ni wemenyire wiu ni wemenyire ni atorera maisha maku we dada kondo ina muthuri riu ha ni uramenya atiriri either ni ngona muthuri kana ndore de nyiki riu ha ni hote gutua matua makwa mega na ku invest na one of the things that can bring joy to someone mundu uranyona ha wi murimo kugia muthuri ni kwega na I know you want to get married but gutiri kindu kiega tariria ugatuika a giver in this life thini wa miaka 40 ukiingira 50 make sure ni kuri mundu na ti wanyu na ti thakame yanyu ukomaga gakena na gacokia ngatho ni kumenya he mundu undeithagiriria unditangihota gwiteithia na ndakwira ti mundu wanyu mwitanitio na tariu kuria ngugi wana ndwara niona nduri wa ndwara kwanyu muthuri na ndimenyaga niki wendaga hasa reke twambe muthuri nduri wanyonia nduri wa ndwara kwanyu ndi ndamenya mundu oromwe wanyu nie no ni undwarite kuri andu aria angi nikio wonaga maisha maku ni uiguaga ni uraona gatoro gakoma na ni komaga wega muno no niki tondu riria riothe wa touch kuri andu aingi moragia atiri ati pastor hoera nyone gikeno ndungihoerwo wone gikeno ndungihoerwo wone thayu wonekaga riria wanjia kuhutia maisha ma andu angi miaka ino 40 ri nduri urona mundu ni wonete mugitigana now what will bring joy in your life na muthenya wa muthi hari andu aingi muno tuguteithia it is to start touching people's lives na no uremwo ni gwika maundu manene no uremwo ni guthi kuruta ciana ithano children's home ucirehe gwaku cia adapt ona tukimuhoya mabati nduhe ibati rimwe irangugi atiriri mirango egikirwo ku ena andu manjire na mundu njira atiriri ni ndikuhea mabati matano o wathi o project na waigua ndukune mbeca ri ndunjire nguhetiria handu rihage wena no inyue andu angi ni matige gwitua mingwethe wakiremwo ni kunjihokera mabati matano na ndiraka nyumba ngima andu aingi no andu tigagai wira tariu undu mumakagie ni atiriri wonaga andu complaints koragwo ci hau na ni wega ni kuhutia uhoro ucio ithu tutura tuhoya mabati tuhei mabati tuhei thimiti tuhei thamati ocoka kaigua ni a complain ni atumire muhiki ungi mbeca ni mario biu rio ibiu tothi tukarute atheri ndo ahikire rabatumira ni utumire mundu me Kenya uronete ekirite nguo thaka gwi Pastor Buna agwita babe my wife passed away aracoka akwira ati she passed away to her home aikaraga kwao gicagi-ini ni wotanyitire utumite milioni 3 mwari wa ithe witu riria kwina andu
ikono kwa miaka eno ri ni akurora what can I give back to God na kuhe Ngai ri uhega people nwanyita nima muthuri ni orire nima ni mukoretwo na mathina. Some of you here mwaje guteithia nginya athuri acio anyu o mukigianaga ukamwira uguo na mithe kwa tiriri twahikia acio tu heaga riu andu angi mundu uramenya ndari kindu angikuhea handu tangiona keke hutia ngoro ya Ngai tondu tariu ni kwanza aya me US ni kumaria na UK ni chokete kuona ni mara athuri acio guku mena tumidada atumaga ena tumidada tatu na abataraga tu atumirwo ni kamudada uguo kena birthday suit o atumirwo nui no ya vio na wina miaka 50 na wina miaka 65 na wina mutumia hau gaka kara gutumira ri ona tikirumi urae karehera na ningiona maundu mangi urageria ri please don't hunt something you cannot kill and don't kill something you cannot eat. You are very right. Yeah. Don't hunt something that you cannot kill and don't kill something that you cannot eat. Whatever that you are chasing, kiurati kino kiweka ndwari na kio ndungi also it's a done deal. He maundu mangi muthuri uyu mangi kurehera gikeno gukira to mundu tu uratumira mbeca twijaga gwitwana gwi students home ono ngegugu hau wandike children's home in Kenya na pia ugu ni mutuonaga guku tukimira ni turathi street ni guteithia ni kana wethe ciana ku itura ria nyu itari thomu ku kwanyu gicagi ndungiaga mundu ta makagikeno kirio kaigua gikirite kiano iyo onaga ora mawonete andu mathomete na ni ahota guteithia wonete mwana ucio ukaigua ni graduation ya mwana ucio akirira na nyina akirira maithori ni undu waku nginya Ngai gukuongerera miaka we ndugakwira rumu ona muthenya wa uru ungigagukora tondu no wikore ringi no wikore atiriri pastor no ndirateithia no ndiratumirwo ona itekwenda Ngai ni akarugama ndio tondu ni akona wega wekire ni akona ngoro ya mwana wahutirie. You know, this is the years to set your legacy. Ni ndauge tutigacoke kuhenanagia mathiko-ini tira tukihenania mundu ari mundu mwendia ndu ariku akwa tiga ku ari mwendia ndu ari mwendia hiki ni bade kwa hau ni hiki ena mwana jahururu ni ariga guthie hindi okite agithie gwitagwo ata rumuruti ena mwana rumuruti na kuu thiini kundu gwitagwo muruka mundu ucio ni ariga guka magathie Marindi ena mwana Shakahora ni mathiko rimwe ni meranagwo mundu ti mundu mwega ndarikarite wega. This is the time riu miaka 50 ni uhurukira wambi gucokaniria family riu miaka 50 family ni utige funjo miaka 50 ri ndikanoro thimu yaku ndikanoro wathi ugakora thimu yaku he handu ikinyaga igakwira atiriri riu ni ranjia guikuruka charge igakwira atiriri riu tuthie low battery mode ndingiakia flash kana battery yagu ni gusave ra save itagwo battery saving mode riu ni he maundu mundu atiganaga namo maingi na nikionaga thuri aria mekindirite ri ni maholagira ikora muthuri na mutwe mwega wina miaka 70 wi maandamano-ini na mahiga wete mahiga riu ni anake maratengera riu athuri marakona ukurumi makihurwo BJ ni tuhiki mena miaka 60 na 70 ni marahitia muno ni wethe cucu wa rika ria kumuge Maito hey au ndio ngia Maito demoku demoku mundu ni ethe mundu wa rika riake ti guthukiria anake angiona ni kioro na nginya kiiko gitingiikara tondu kumiritu ena matama kuru thiini wake ni mundu ukuite DNA cia na ngiona kaguga kare mai nako nginya ni kahurukire koguo ena roho wa ngomire kahari mwimenyererei ukoragia mundu atiriri the last time category iria ya ukuru uria wonanite naguo uhana atia thiini wa maundu maria monanagwo ri mundu ucio ena miaka igana nigetha ngoro ni akiritie na kuu 60 rika ria baba wanyu wambe tondu menye thiini wa thi ya kiroho ni uraguuria maitu guo
tondu muiki wothe wa baba wanyu ri ndina ngiri maituguo riu ni ugiuke kanitha-ini ugithio hoerwo mutherithio mwikwo deliverance na mundu ucio agicokea rugame kuguo miaka ino riu ya 50s ri na 60s ri riu ino ni miaka yaku ya kwanjia kuhorera ona riu ciana cikinenehire tariu miaka itu ngugi ni ya bunda itagwo ya bunda tariu ni hinya muno we wage kuingira nyumba na kanyamu no nginya nie ciana ciakwa itironaga kana ndaingira ndi mugima ndie naigua manjite God is good baba leo hujaga ngwana watu huko ndoragwo umekuja na nini niki unyitite ndiga nona kugu riu niki ndakuria atiri rimwe ngiri yakwa ri igithii kuhuthika handu uru ri ni ukuigua uru muno ni nduraga muno indi ndonire iria twekite hangirwo ati na mundu wa Ngai wi mugathi give me mabataro me maingi uwi ni kwenda ni mabataro me maingi tondu it is a shame ngugi mundurume uratuona haha nikio twaugwa utare miaka yaku umenye ciana ciaku ni irakura it is a shame mundurume uratuona haha mwana akiingatwo cukuru wina muhiki kirabu wina muhiki uigite kayore wina muhiki uigite roisabu wina muhiki winake kuu murimo it is a shame ciana ciaku ikigieka wina muhiki ucio ati ni uraria mbia ciaku na kiria arakuhe ona mukagu ari onakio na onako tutugire keki tihananaga ri end product yake kino kuhuna ria tu ono hingite maitho bata ni une au ni ukiarumia nyamu end product ri kuhuna ya kuria ni kuhuna as we conclude mundu ni atare matuko make wega mundu atare matuko ucoke urore ni ukwi associate na uthini wa muturire tondu association ni tumaga mundu atuike mundu thini wa muturire andu aria mundu let me tell you ni kuri andu athomu but because they associated with the wrong people makaga guteithika kuri andu ahonoku ni arikiru biu wa dada aya ona sai meugaga rehe kunta na yo ni idathi rio kanine na kaita tucokereri babu ngano ina ikwira ndona ta mungena ndona ta tungiri baburia tondu thiini wa kaita yako ndigwa kwina uhoro ucio ni ngoro-ini yake ndigwa kwina uhoro ucio wa gukanta nawe ona ungikorwo ni urakanta icio na kuri babu na icio uria tha ici uguthondeka maica maku na andu aria ugutwarana nao na kuria mukwenda guthie nao iyo niwe kauga miaka ingi twakuona ri tiga ithui will you be proud of your life no na mundu uranyora umuthi o kuri ori nie ni ngiraga ngongeuria atiriri kando na mutumia na ciana na andu aria ngiri am I proud of what I'm doing am I proud of my life na nikio muthi rona tukirite uguo nigetha mundu ecuranie good thing is that mundu wothe uratuigua ri ena opportunity o hari ari guti mundu tena opportunity ya guthondeka ya kwambiriria ringi ya guthondeka ringi ya kumenya maya ni mo ngutigana namo we kuri uri ukiuta wira na we bange menya nduko na energy yo matuko maingi no gatigagira ni waruthiria kure kwena tucucu na tuthuri tukuru number 2 ndukanariganirwo gutire area gutire state gutire county gutire town etakona handu hakona tufuri ndukanariganirwo andu acio othe meku muthenya we mari muoyo tawe they were alive like you are na agiko matiekire na magire gwika gutire undu magiikira meku koguo we uratuigura umuthi tukite kwariria mundu umuthi ko twauga atiri waigua ni wenda kuhika hika waigua ndurenda ikara maica ni maku no ni atiriri ni kuri na kaundu ngika waigua guthi na mbere gutumanira tumanira ni ciaku no-ini yaku miandike mirorie na iguru mirorie kianda o uri ukwenda kumituma ena kaundu kangi gwenda turikire kuga atiriri kwina andu ingi muno matikagirwa advantage atiriri wira ho no gutumira andu aria ngibia ona matikona chance ya kwirora enyewe mundu ucio akinya gukura ona tari ikira kaundu na ndakona mundu wa kumuteithia. Let me tell you, you are not the one who is responsible for your mother's happiness. You are not the one who is responsible for your father's happiness. As a matter of fact, guteithia brother ciaku na sister ciaku na cousin ciaku ni kwenda. Wambete ugateithika we. Ni agire mbeca ndatuteithagia. Please, you are number one priority. You know why? You are the only one who will never leave yourself alone. Kejokere hau. You are the only one. You are the only one who will never leave yourself alone. Ndungitiga handu. Riri ukamenya andu acio andu aingi mendaga mundu ngugi witu tondu wina kanyamu ngi uyu. Ona mauga ati ni reke ngwire akokure andu manjiukitie ni family itu ta mweri undu kamatumire kindu. Umenye matiko makuyukitie ni indo ciaku mako mayukitie. Ni dollar na pound mayukitie. Ni kiro rari hona ku mayukitie. Nyima mundurumi ucio let me tell you Pastor Bull ona haraugaga ni kuri andu me understanding tutikanitie guo
naguo ndakoretwe wira no this man ni anyonagira time muno no niwo murihagira nyumba kirimu giki na we ndwitikagira time wiguragire gakuo kega njira gandu please mbeca ciothe to cia kugura broti ni wega thii kwa Promito na kuria kungi mwikirwo maundu macio mothe no utanekirwo ri thi wirore tondu nduri na maica mangi ngugi ithe muini aiyuritwo ni roho wa muthungutho na nie ndetikanirie nake guku thi turaikara ani turi na kirego kia maica ma matuini no maya maguku maica no maya hau ndanahenania ni turi na ma mucio wa matuini no na Ngai ni aroraga ndungithukangia mwiri wa guku Ngai agakunengera ungi mweru aca wathukire roguo gaikara naguo akuga ndwaugire koguo we uratuona now any time of your life tondu andu atwaria hani agima any time of your life it is time to take care of yourself it is time to love yourself it is time to prioritize yourself andu aingi moragira reke ngwire ngugi andu aingi atumia aingi ri mateagira kirigiro kiao uthaka wao wega wao dreams ciao thiini wa kindu gitagwo kihiko na wendo thiini wa kwendana kinya o makeima thiini wa kweria guteithia andu ao ciana ciaku ciakinya miaka 18 ri slow down ndigenda ciana ciakwa igathinika uria ndathinikire uria ciana kige tutuite uria tutuikite umuthi niguthinika ningi ona makena meciria ma gwitua kindu orona we utakiri mundu wa guteithirira actually maundu mangi muteithagia ciana cianyu ri maundu mangi uteithagia ciana cia sister yaku ri ni kumaimaka opportunity ya gucemania na gupambana na muturire nigetha matuike andu abata na matuike andu omu we anytime any age group we heage priority roraga muturire waku tukuo twega kuria wega ku exercise kwiyenda na kwimenyerera macio iguru ria macio mothe ri ngugi hane ngurikia naho ri tigagira thiini wa muturire waku he kaundu ureka getagwo gutungata Ngai ti kuhunjia ti kuina ti gutuika kanitha-ini gutungata Ngai ni kuhutia ngoro cia andu gutungata Ngai ni gutuika ugakorwo kwi mundu tu ungihurira thimu mwaria nake ngoro yake kahona tondu kiria Ngai atuheire kinene mundu mutumuru wa riua ni kumutungatagira na gutwara na kugia relationship nake na gutira makania kana urari na gathuri gakuru Ngai ndangĩkũrega atĩ we rĩu ndĩko huyo mzee aca akwĩraga nĩ wacoka mwari wakwa nĩ watiga gathuri ũka utigire in your life ndũgatwehere nĩ gathe nĩ gwatungata ũragatungata ti pastor no cio akĩrĩ ũkũmũtungata hau nĩ inyuĩ mũretungatĩra hau Ngai ndarĩ handũ ena igai tigĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ watungata Ngai ta ũrĩa wĩkaga ngũgĩ we ũtũkĩrĩte nginya tũrĩ pastors aingĩ mũno tondũ ithuĩ twahutia ngoro nawe ukahutia physical life ya andu acio na uthie na mbere na wira ucio na riu nani gathie na mbere na uria njikaga by the way kando na guka ha gutara andu aya ni nyendete ministry ya wini muno na nikio ndirathondekire igongona mweri 3 wa mweri 3 wa kanana na mweri uroka 3 wa kanana ndenda guthondeka go set up studio njega muno studio ria andu aya ona ni guka muthenya muone nikindireka studio ria turikoragwo na ihinda ria kuina studio ria turi mentaga andu anini nigetha na ithuĩ tugatiga legacy kuri andu twatigire uria twekaga ngugi ono undu wa mwisho ono ngithia atia ngugi ono uambate hare iguru atia wae ugatiga ngugi tawe ati riria ugatiga murio family ati murio family no ngugi ati ngugi riria agakura atiga na murio family ni yakua then you menye you have not achieved utuika successful kinya success waku nake succeed riria ga succeed wone ni athie na mbere ni ukamenya murio family ni athie na ithuĩ tutira murio family tutiramirekia irathie nginya tige yathondeka kari atari araigua mburi yo ri ai tutingetiga no ni hari undu ndireciria ndikwaria umuthi uhoro wake na muthenya uria mekuona twoka kundu mwana na kamera igithi ikiguaga tumuhanyukitie ari ithuĩ na kamera mukamenya he wira turaruta mukamenya he handu turenda kumuingiria tuhakikishe ati na tunatie wiki aca kamera igakorwo murango-ini riu Ngai aro murathima igongona ni mweri 3 na ni ndirapiru kuri andu aria mendete uria njikaga mundu ngeigua ati Pastor Buru ni ana turathima Pastor Buru anatuika kirathimo hari nie na no nyende agatuika kirathimo he mwana wakwa some of them don't know Matthew ciana cio igatukora rimwe o guku ikore studio iria turathondeka maundu maria tureka moke matuike beneficiary au ini ama maundu maria tureka au tungata kuitukira support yao na
muthenya ucio ni ndetha ageni andu manginjira pastor tukugurira kamera pastor ni tukugurira drum set taru ndi ndirabatara kamera ni ndirabatara drum set ici digital ni ndirabatara setup njega ya studio twake studio wega kundu turikagira maundu maitu na maundu macio ri andu aithitio tutungatagira riu mundu uri ungiigua atiri nie ni nyendete Pastor Bull namba yakwa ni ukunjitikira mahe namba 0721 151 743 0721 151 743 ungithie kuria Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya ni ukunyona uthie TikTok wethe Ndegwa Bull ni ukunyona uthie Twitter wethe Ndegwa Bull ni ukunyona uthie YouTube Ndegwa Bull official kwaria ni kwendana ni ukunyona na Ngai witũ ro mũrathima ngugi na ngucokerie ngatho na timu yothe ya Mũrio family ni ututhondekeire timu njega muno ni ututhondekeire timu njega muno tata eci ni ndirona uria athiite athiite wega muno athiite wega muno prophet ari okuo ni twirigaire tata wa Mũrio ni ndirona no arathie wega Karitũ ari okuo Karitũ nake ni ndirona ni unjire muthenya uria tuguthie kuona Karitũ ni tuguka kumuona na ni ndiracokeria Ngai ngatho koguo mundu ungienda kuni support no ujaririe kuhitukira namba iyo 0721151743 ona unyandikire hau WhatsApp unjurie ciuria iria ungienda kunjuria tugakorwo kuria priesthood kwa Bishop JJ na ndiramenya mwina kahari mugakorwo kuo na kahari ni nduraga njukaga nie ndona ndeheire kindu ndindete rita riri nya kurehera kindu ringi no ndehere ngirita makana mere kumahe kahari ti thina to ndakina gwa gutwara mbia to ere mwathani ni twakena tondu ni watwariria muno umuthi uhoro wa gutara matuko maitu na nigetha ngoro citu icie mathire ugi na tukite kwariria mundu umwe ona ithuĩ tukiaragirio ho ati miaka iria utuhete guku thi ni onekaga teri miingi no ndikoragwo iri miingi tungia kumihũthĩra uria yagiriire ni tũĩ ni gututeithia na ni gututongoria ona uratuona urona tatete miaka yake kiuga gĩaku nokĩo kiuga atiriri na ni ngamũrĩhĩria miaka iria yothe yorire uroririkana mundu wanateagirwo miaka yake kihiko-ini wanacemania na mundu wa munyaririe kihiko-ini umucokererie miaka iria ateire ungi ni relationship-ini umucokererie ungi ni biacara ni wira-ini athire handu agitura andu makiaga kumuriha umucokererie miaka iyo o mundu mwathani ucoke umuteithie kumenya gitumi giake yakorwo guku thino na thiine wa season iria ari kana flow iria ari ya miaka yake amenye kuhuthira mwathani flow iyo wega na miaka iyo wega nigetha mwathani weka uguo muthiritu agikura muthuri agikura mutumia agikura miaka iria agakorwo atari undu angihota gwikora mandiko maugaga ni goka agakenera miaka yake yo nini twagucokeria ngatho thengio nundu wa TV ino ya The Mũrios family ni wega ni undu wa Ngugi wa Karanja ni wega ni undu wa Kahari ona timu yothe na family yothe ino itwiruragira matwiruragira o mundu no muhingiria merire ma ngoro yake na ria tugacemania muthenya ucio ungi tuonete ugiturathima amwe mahete micii ukamahingurira njira ukamahe ugi no menyo wa gwika maundu no twagucokeria ngatho na thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na roho mutheru twahona twetikia amen thank you wonderful God bless you thank you nginya hindi wengi ngekere no irarira thank you so much thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno cietagwo Pastor Ndegwa Bull na no igwe na tutari igongona mweri 6 turugame na ndungata ino ya mwathani tumuikie mbere tugagucokeria ngatho cia manya muno takanyamba ngurikane horo wigie Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kia giaku gikari uguo guku ni kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kia uirigirwo aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na mucii waku maundu maku mathina mbako makigacira Promito Limited they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ri makinyanira kia muico ngurikiriria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makite kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agent aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na nduri wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira twakena thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite mwena ithui Train Africa ni endia broti nguthi guku bururi na ni wega tukomenyithia twina project njeru kuma kwa Train Africa ira tugukorwo tukirugura ihinda-ini ica-ini ikuhi na ni wega ukorwo ukiona project icio nigetha uthie na mbere na kuinvest na Train Africa tukwira Train Africa na ndutete guthuthuria na tukota kumenya wira uria marutaga broti cio ni njenu ni makwe taitu nigetha gutigira maundu maku mothe ni matuika makugacira aikorwo ni kwenda kuinvest na Train Africa marakwira to nginya ukorwo na mbeca ciothe no ikagia 10,000 10,000 10,000 riria mbeca ciaku cia mugunda cikaigana ukaheo
mugunda anina Mr. Simoka tukira 0713 64 22 21 wanani hamwe nake maundu maku makoro memega thiina wega tigona wega raria thayu tigire kindu makonana ni Gitongo wa Karanja MC mubui wa Mbale ya Marigu ni wega.